Kiharo-ini gĩa thukuru wa Nita muciĩ-inĩ munene wa Nairobi nĩkuo timu ici cierĩ cikoretwo cikiongerera mayo macio o rĩrĩ citanyĩtwo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũthako wa floorball cia gĩkĩro kĩa Africa iria cikahanĩka tarĩki 14 nginyagia tarĩki 15 mweri wa kenda gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka jana tulienda huko Ivory Coast na tulimaliza na nambari 3, lakini this time sisi ndo tuna host, tunataka tukue washindi. Sisi tunataka tukue washindi kabisa. Athaki maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũigana gwĩka wega rita rĩrĩ kuona macindano ma mwaka mũthiru timu ya Kenya ya arũme yarĩkirie ĩrĩ namba 3 nayo ya airĩtu ĩgĩũka namba 2. Hii tournament inakuja tuchukue cup. Last time sisi tuliwin. So nataka turudishe, tumejiandaa vyema. Indiona kuri uguo mihango ya guthagania mbĩtĩka ici nĩ gũmĩirwo nĩ ũnyihu wa kĩgĩna gĩa gũkombora kĩharo gĩa Kasarani kuria no kuo mbĩtĩka ici cingĩhanĩkĩra thutha wa thirikari kwĩra ũrũgamĩrĩri wa mũthako ũyũ atĩ ndĩrĩ na mbeca. Twaritie na thirikari, twandĩkĩte marũa na tukiandĩkĩrwo tukerwo that the government has other priorities na tukerwo thirikari nĩra gĩthondeka infrastructures koguo gũtirĩ na mbia. No, we are confident at least onako nĩ kĩndũ ta kĩharo tutiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaga. Maina augĩte matirigete ũteithio wothe kuma kũrĩ thirikari wa bata makĩria arĩ kĩharo gĩa gũthakĩra. Mathako maya turabanga mathakĩrwo Kasarani Stadium na nĩkĩo tureta thirikari ĩtũteithie. Ona ũngĩkĩaga gũtũhe maũndũ maingĩ mũtũhe onako no kĩharo tondũ kũhaya kĩharo nĩ very expensive, nĩ mbia nyingĩ mũno. Na tũrĩ federation nini tutirĩ na mbeca icio, so turabanga igathakĩrwo Kasarani and hau nĩho tũrĩ thaa ici. Na kuona mabũrũri 10 ma gĩtarũ kĩa Africa nĩmo matanyĩtwo gũkanyita itemi macindano-inĩ maya, thirikari rĩu nĩ yũrĩtio gũtirĩra mĩhang'o ĩno kuona gũka gwa timu ici na ageni matiganĩte nĩ gũkaimbaimbia gĩkabũ kĩa ũtonga wa bũrũri. Ingĩũria thirikari nĩ ũikare thĩ ĩtũcirie ta mũthako ũyũ ndĩkone totally utekĩrĩirwo mũno. Mangĩingĩrĩra gũkũ no mone mũthako ũyũ nĩ ũkoragwo na mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno, aingĩ mũno arĩa mathakaga. Koguo niĩ no ndĩmorie mone ũyũ mũthako tarĩ mĩthako ĩrĩa ĩngĩ tarĩ football, mamĩoerere wega na matũteithĩrĩrie kĩmbeca. Rĩrĩ mũthako ũyũ ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, timu ya gĩbũrũri ĩrĩa tanyĩtwo kũnyita ũgeni mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi mũnene wa mbeca. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.